Muthoni wa Kîrumba Baby Top nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na onake gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria and reacting to the ongoing story. Ndeto iria ciakorwo ikiumbũka, ndeto cia kĩeha na cia kũmakania mũno ciĩgiĩ mũini wĩ ngumo mũno Mirugi Dishon and also Pastor Elizabeth ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka, na Muthoni wa Kîrumba akĩnyitanĩra na aini and also Kikuyu celebrities arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria na gũitũrũra kĩeha na kĩmako kĩao nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ mũini ũyũ Mirugi Dishon. Na Muthoni wa Kîrumba through her social media pages nĩakorwo akĩonania kĩeha gĩake na maithori make. Muthoni wa Kîrumba akiuga ũka rĩu Ngai wa Nyandarua with this crying emoji. Muthoni wa Kîrumba akĩũria karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, akiuga onake nĩamakĩtio mũno nĩ ndeto ĩno na agatigwo na kĩeha kĩnene mũno, na onake agakaĩra Ngai ma akorwo akĩ-intervene tondũ things have really gotten worse more so among us Kikuyu artists na Kikuyu celebrities. Na Muthoni wa Kîrumba agĩthiĩ na mbere na gũkiuga kana tukĩendie Kenya, akiuga ama tuuze Kenya, followed by this crying emojis. Muthoni wa Kîrumba akĩonania onake ma nĩ mũmaku nĩatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ ndeto ĩno ya Pastor Elizabeth na mũini Mirugi Dishon, akĩnyitanĩra na Akenya arĩa meyumĩrĩtie na no marathiĩ ona mbere kwĩyumĩria gũkorwo makĩreact na gũkorwo makĩrespond to this story. Very shocking news iria o rĩngĩ irĩkĩtie gũtũnga Akenya more so in the Kikuyu music fraternity na industry, na ona Akenya aingĩ mũno nĩ mathiĩte ona mbere kwĩyumĩria, ona nginya aini onao makĩonania kĩmako kĩao na kĩeha kĩao, na onao magakiuga ma nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ makorwo ma kũmatũnga mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nginya Jeff Kuria onake nĩeyumĩrĩtie na kuonania kĩmako gĩake agĩkiuga ma nĩ maũndũ marĩkũ maya ningĩ with these shocking emojis. Jeff Kuria onake akĩonania kũmakio gwake nĩ ndeto ĩno, na Akenya onao magathiĩ ona mbere kwĩyumĩria na oho gũtũma condolences na kũmĩrĩria na kũnyitanĩra na family ya Pastor Elizabeth. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.